Uria kiondo kia uingi wa nduthi bururi-ini kirathi kiaramite noguo atwarithia a nduthi marathundura njira cia kumateithĩrĩria gwĩbanga. Imwe ya njira ici arĩ guthundura utongoria uria ubati gutereba ruhonge ruru. Mwena wa Githurai 45 atwarithia a nduthi matanyihiire 3,000 mareyumĩririe guthura atongoria a ikĩro itiganĩte o kuma chairman, munini wake, mwandiki, mũhiũria mũcarica na mũtabarĩri wa mĩhang'o ya nduthi. Ona gũtuĩka ihinda rĩa kũnyua mĩhĩtwa ĩno nĩ rĩcangĩte ingĩ. Full realization of the significant responsibility in the significant evangelism of the significant responsibility to the people and Githurai 45 Kimui Boda Boda Association. To the people and Githurai G45 Githurai Boda Boda Association. That I will diligently. Atongoria aya mathukĩtio na kuoneka nĩ agĩrĩru gũtungata atwarithia a nduthi mwena ũyũ. Process iyo ndirarĩ hũthũ, ĩrarĩ nditũ, no nĩ ũndũ wa hinya na ũhoti wa Ngai na wendi wa riders yaitũ nĩ maretĩkĩrire nĩgetha tũnyitane na nĩgetha tũhote gwĩka gĩthurano kĩama. Jeshi ĩno ĩrauga atacũkĩtie makinya maya kũmbaca kũmateithia kuona kaingĩ rĩrĩa maheagwo ciĩranĩro itakinyanagĩra nĩ ateti arĩa mathuraga. Au kabere nĩ tũkoretwo na atongoria na tũtiraiganagĩra, no rĩu nĩ twagĩa na atongoria tũraiganĩra twethurĩire. Na ũndũ ũrĩa ũngĩ twakoragwo naguo, andũ a siasa nĩ matũgiaga mũno, no for the first time election ya ĩno ĩrahĩtũkire tũtinagĩa na furugu ekonainie na andũ a boda boda. Boda boda wengi wamekuwa wakiuliwa, wengine wananyang'anywa bike zao, wengine wanaenda wanachukua motorbike ya loan, amebakisha kitu kidogo ananyang'anywa. Hii mambo ya boda boda vile wengine watatuiga, kwa sababu ile pesa tunaweza wekezewa, tunaweza omba mtu yeyote anaweza tu finance ama anaweza tuwekea pesa kidogo, angalie kwa miaka 2 ama 3 vile tutakuwa tumefika. Kama mwena wa Githurai ngucanio gatagatĩ ka atwarithia a nduthi na matereba a bathi nĩ mũhĩnga mũnene. Bathi ici cieterere andũ harĩa bara, na andũ arĩa bara ĩno by the way, bara ĩno ndĩkuorifahĩte gũkua bathi icio ciothe, tũthikĩte andũ aingĩ a nduthi marangĩtwo nĩ bathi icio, tũgathika andũ tondũ mũndũ ũcio wa bathi haha bara ĩno, kabara gaka nĩ kanini mũno mũngĩũka rũcinĩ na hwaĩ-inĩ gakorwo ge congested mũno, mũndũ ũcio wa bathi agũikinyaga na matharau agĩkuonaga. So tukauga atiriri ni meterere andu bara. Atwarithia aya a nduthi marongoririe kũmbaca kwĩ mwerere hũraga njeki mabata mao na kũmateithia gwĩkũria makĩigithia ciringi 100 o mũthenya. Angĩkorwo tũkũndũrĩa andũ 1,000 kũiga ciringi 100 o mũthenya o mũthenya nĩ tũrĩhotaga kũiga ciringi 100,000 o mũthenya. Mũico wa mweri nĩ tũgũkorwo tũigĩte ciringi milioni 3 na nĩ njarĩtie na bengi cigana ona, nĩ tondũ mũbango ũrĩa twĩ naguo nĩ tondũ wa andũ a nduthi matigũcoka gũkombora nyũmba rĩngĩ. O mũndũ arĩikaraga gwake nĩ tondũ wa ciringi 100 rĩrĩa tũiguithanĩirie nao nĩrĩo tũrĩigaga oro mũthenya. Mĩhang'o ya ithurano cia atwarithia a nduthi nĩ nyitĩte thing'a icigo-inĩ itiganĩte bũrũri-inĩ, na mũira mwaka ũyũ wĩnĩkĩrĩre ikundi itiganĩte cia nduthi nĩ igũkorwo na ũtongoria mwerũ. Andũ arĩa mwarĩ na mbica njoru ya andũ a boda boda umuthi ambĩrĩria gũtheria mbica ĩyo atĩ nĩ twacenjia na nĩ twambĩrĩria ũndũ mwerũ. Tũrenda gũthondeka boda boda ya Githurai ĩtuĩke nĩ wĩra atĩ mũndũ nĩ araroka na agakenera. Gũcokeria atongoria othe ngatho, o mũndũ ũtemete itemi rĩake harĩa anyitĩrĩire, tuge Ngai wa muoyo agĩe na ũhoro wa kũmarathima na agĩe na ũhoro wa kũmeka wega. Ng'ano cia nduthi kuma Githurai gĩa 45 kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Julius Karĩithi wa Mũnene.